Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Je, unahitaji manukato mazuri ya kunukia yanayodumu siku nzima? Downy Perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima. Wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi. Downy Perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Hivyo mimi inabaki kunukia kwa nyakati ambazo ni muhimu. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 15 tu. The 2022 FIFA World Cup is just 1 year away from bringing you moments that make history. Don't miss a second of the action. With all 64 games broadcast live on SuperSport in crystal clear picture, complete with world-class audio. You'll have home ground advantage for every goal, penalty, card, and victory. Stay connected to the only broadcaster that brings you every game live. Can you believe that? GoTV, love it. Nĩ thengio mũno mwĩrori wa Sky Cable TV Kenya, nĩ ndakugeithia harĩa hothe ũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũguo ũkoragwo ũgĩtũcũthĩrĩria mahinda mothe rĩrĩa twĩ mĩtambo-inĩ ya gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩkwĩraga nĩ mũthenya wa gũkĩgoca Ngai, na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ũrakĩona timu ĩrĩa ndĩkĩrĩ nayo ũmũthĩ nĩ magĩũkire makĩrĩ smart sana, mareĩta Shalom na makĩrĩ gũkũ kwa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya. Na mokire gwĩka atĩa? Mokire nĩgetha magoce Ngai, nĩ tondũ Ngai arĩaga kĩgoco kĩa andũ ake, na nĩkĩo makĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ meharĩirie mũno nĩgetha magĩgũtware oro na njĩra njega, nĩgetha makorwo makĩgoca Ngai. Nawe ũkĩrĩ hau weheria gĩtĩ nĩgetha tũgoce hamwe. Ĩni weheria gĩtĩ we ndĩrona ũkĩrĩ hau nĩgetha twambĩrĩrie gũkĩgoca Ngai na kũmũthathaiya na njĩra ya magegania mũno. Nĩ ndĩrakĩenda ũgĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, warĩkia gũkinya mwena ũyũ ũngĩ wa YouTube, kũu nakuo ngwĩraga nĩ subscribe. Warĩkia gũsubscribe no ũgĩte andũ makĩigana ũna ũmera nĩ tũkĩhutie gakengere gaka. Andũ aya maingĩra thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya tũgakĩmenyaga nĩgetha tũgagĩkorwo tũrĩ hamwe mahinda-inĩ me mothe. Wakĩrĩkia gwĩka ũguo ningĩ ũkĩrũge mwena ũyũ ũngĩ wa FB, kũu nakuo ngwĩraga nĩ search Sky Cable TV Kenya. Warĩkia gũ-search kũu nakuo nĩ ngwĩraga ũtũ-like, ũcoke ũshare andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka, ũcoke ũkomenti ĩra andũ aya nĩ maragĩkorwo magĩka maũndũ mega nĩ tondũ makĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ũtagĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka nĩgetha tũkorwo twĩ sete sana na grupu ĩkĩrĩ gũkũ nĩ harĩirie na mahinda matarĩ cehe. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria oro haha nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩmenya marĩtwa mao na harĩa ũngĩkĩmaruta, na nĩ njũĩ Ngai wa mwene ũkorwo agĩgwĩka maũndũ mega. Niĩ ngetwo Rose Praiser na twĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Ndĩrenda mũtũtware ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya worship nĩgetha Ngai witũ akorwo agĩtwĩka maũndũ macio. Amen, amen, amen. Basi tukuingira ke worship-inĩ, Mwathani nĩwe gũtũrathima. Worship please. You are mwana wako kendo ushango yakwa eshingia otire tiga watara elio tira gatere mwane mekekaga iwanyone wale mwana wako kendo dosyango yako eshingia otire tiga watara elio katera katere mwane mekekaga iwanyone wengai wekaga magegania weyolete nande kiogoro yakwa eyoine ikeno nikumenya ndinawe wimundu na unitega uti
igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya wĩ nawe wĩ mũndũ Bora yakwa iyũrĩte hinya mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno gĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ
Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩhoni nganaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanoria mahoya thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ maikaragwo hau thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na
zako. Tunalitukuza jina lako, wewe ni Mungu, hakuna wa kulinganisha na wewe. Sifa zote ni zako, mfalme wa ajabu. Asante kwa sababu ya muda ambao umetupa mfalme kunena pamoja na wewe Bwana wa majeshi katika hali ya kukuabudu. Tusaidie mfalme wa ajabu katika nafasi hii Baba, tunapoanza sifa zako mfalme, kuwa pamoja nasi na utulinde. Asante mfalme wa ajabu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuseme amen. Amen. Haleluya. Basi tuingie katika sifa, Bwana atatubariki. Haya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, niĩ ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa. Haleluya, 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 haleluya matukũ makwa. Ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa nĩ matukũ makwa. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa. Ngai wakwa nĩ ahonagia, Ngai wakwa nĩ ahonagia, Ngai wakwa nĩ ahonagia matukũ. Haleluya, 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 haleluya matukũ. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa. Haleluya, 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 haleluya matukũ makwa. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngwanĩrĩra na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ, mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ngwanĩrĩra na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngwanĩrĩra na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ tũiguaga. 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 Ngwanĩrĩra na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ngwanĩrĩra na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri tũkarũgaga, bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri tũgakenaga, bũrũri tũkagocaga, bũrũri warĩa me muoyo, bũrũri ũtarĩ
Gũkĩrĩina Kamũtare na itherũ Norũkĩrĩgĩcia Niĩ mũndũ kĩhotie Gũkĩrĩina Kamũtare na itherũ Norũkĩrĩgĩcia Atĩ ũkaitwo mũinĩra Ũcio igũrũ mũno tũtware na inya Igũrũ Atĩ ũkaitwo mũinĩra Ũcio igũrũ mũno tũtware na inya Igũrũ Atĩ kore mũirĩtu ũmwe wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Atĩ kore mũirĩtu ũmwe wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ũkaitwo mũinĩra Ũcio igũrũ Ũkaitwo mũinĩra Haya, eko Haya Arora haliri Sai mwathani wa theru Kumetuinia Mathena Twambata Sai mwathani wa theru Ikarage na ngoro theru Kadiga na nekwenda kona riri wa igũrũ oire omata kĩndũna niĩ ũngĩara niĩ mwathani-inĩ ũrĩire mwathani wagwetirĩrĩria Saitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo arata na mĩago ya thĩno arĩ ũrĩa mwathani nĩtũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kũna
Claro.
Sana
Hallelujah. Asante sana. Amen. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya goko tuma na ndo maretwo Shalom makire mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na nikio magiukire nigetha makigoce Ngai na ni wakiona ni makigoca na njira njega mundu gwitwo Miri magocete biũ wona guo ya kuhana nginya tukuigua kuma na kuu tuke tukuigua tuguikagĩrio twina hari andu mararia mwena ucio marĩtie muno maingĩrĩte muno rũci andu gũkũ maingĩrĩte ta rĩu ndĩrona ruci njerũ arauga present kama kawa kabisa Peter Muiru kuma Kariobangi kuona muno arauga niko ndani Frida Kimani Kim weko Gatundu kuri nake ũreĩta Capri Gatundu South arauga ako ndani sana twina Kamlesh Capri akauga ako ndani sana twina Peter Muiru nake arauga ndani sana na mundu mwari wa ndungu aria mitambo-ini Eunice ni ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na kuri andu marauga gurubu iyo ni atukenia muno makoragwo mwena uriku ni magukorwo makimwira kuria magikoragwo ni ndona mundu retwo Apostle Daberi mitambo-ini sana arakiuga mwe sawa sana na ningakimwira Ngai wa mwe murathime ni tondu ndingihota gukorwo ngithoma message icio ciothe hari mundu ngi Joe Wateri arauga tuned sana nikiwa Roiro salimia Madere na Makonda wa Matara Sako David KBL 130G ageitheke muno Gasonia KKCN 833X ageitheke muno na timu yothe ya Favorite Material mugeitheke muno Favorite Material ni mageitheka kuria makire mari mitambo-ini na nijo ni maragikorwo magitwirorera sana God bless you ndirenda imwe kwa imwe nyambe ngikorwo ngigeithio ni mundu wa keyboard nigetha agikorwo agikwira maritwa make na akiumite ku na athomaga ku ni tondu makiri guku umuthi na andu ni makorwo magikenio muno ni inyue andu ni makenio muno ni inyue na maingirite muno nikio tutarahota guthoma othe ni tondu ni aingi muno mwathani agocwo muriega nderwo ndimugeithie na njuge maritwa yes nderwo ndimugeithie na njuge maritwa nigekuregete nigathiaga uguo gakarega no riu gecawa tondu ndakanyita na njoke njuge maritwa makwa njĩtagwo Jackson Kimani wa Njoroge na thomagira mwena wa Rwai no kũ nĩkuo njikaraga no gũthoma nĩ njikũrũkaga Nairobi skuru yetagwo Morenga na njikaga web development na software engineering. Sawa sana. Yule Dire mudu. Ni sasa tuendelee. Mwathani agocwo Amen. ndamugeithia eroriria Sky Cable TV njĩtagwo Lucy Wacera wa Karanja ndi muhonoku niĩ nyumĩte mwena wa Gatundu South the member wa timu ino ya Shalom ndirakorirwo ndarĩkia skuru technical ndirekaga fashion design. Sawa sawa, thank you sana. Ngugeithia muno mwiroreri uyu uragithi na mbere gutwirorera ucio etagwo Agaterama mwanake mwega muhonoku muthuri mwega muhonoku baba wa kana kamwe ni guthoma thomaga PCA kuria Gacakai Gatundu South ũngĩnjetha mũno ingira kuria kwa YouTube search Kimemia wa Gaterama na nĩ ũkũngora kũ subscribe Ngai ndagĩkũrathime na Merry Christmas. Merry Christmas. Yes niĩ na niĩ njĩtagwo John wa mũthuri wĩtagwo wa hinya kuma kũrĩa rũĩ ndĩ mũini mwathani agocwo mũthaki kĩnanda na njuge atĩ ndĩ mũhonoku na ngeithie erori akwa erori arĩa maratwĩrorera kuma kũrĩa Railway Training Institute ndĩ mũrutwo wa kũu ngĩka civil engineering so Ngai aramũrathima. Lucy no igwa wenda gwakĩrwo kanyũmba twĩna civil engineer eni. Hallelujah. Bwana asifiwe.
njuge mbere ya maundu mothe nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa television ĩno na tondũ wa gũtũgwata ũgeni nĩ tũkenete mũno Ngai aromũrathima. Amen. Ngwenda kuga atĩ niĩ njĩtagwo Wanyoike kana David na ndĩ mũthuri na mũthuri wa mũtumia ũmwe na ciana 5 na tũguka twĩrĩ nginya tũguka tũrĩ ho. Yes. No roneka ũrĩ o chonjo. Nĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩega. By the way gĩthomo gĩkĩ gĩtikũragia andũ. Gĩtigĩtũma ũkũre. Kiugo kĩrauga atĩ no ngogo ĩyo ĩngĩkorwo ĩkiuma. Koguo ngoragwo kũu tũrĩ a Gatũndũ kũrĩa Kĩganjo. Ũngĩtwenda kũu nĩkuo ũngĩtũkora. Na niĩ ndĩ mũtungatĩri. Ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God. KAG. Kũrĩa Kahata. Yes. Na ũngĩgĩtwetha no ũtũkore kũu. The team yumĩte o kũu tũraurĩra Kĩganjo Kahata woka nĩ ũgũtũkora. Amen. Ũngĩũria Shalom Group of Faith Ministry nĩ ithuĩ ũgũkora. Yes, asante. Nengera mũndũ gwĩtwo mĩrĩ nĩ ndĩrona mũndũ retwo Ani partner John mitambo-inĩ tata Monica wa Kitengera nĩ ndakuona we mitambo-inĩ sana. God bless you. Nĩ ndona mũraingĩra rĩrĩa andũ maraumĩra. Virginia uri kũrĩa Hunters urauga God bless you team mwekuo sana. Arauga eka Salani Hunters na ingagĩkwĩra God bless you na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ marauga mwekuo mũno. Koguo mũngĩtwo rĩngĩ no mũke. Mary Stano arauga niko sete from Mushadha nake DJ Stano bado ne in damse aizogesh ndiye uri arakiuga na andu ni mokite muno roci andu guko no kwigarika maregarika na gita na gita mayikireire ciande gwicira ni mureonera uri andu maingirite na tugakena muno ni timu iyo na hari mundu ukugite atiriri no ende kumenya angihota kujoin group ino atia to ni arona mwe smart agacoka akona riu no amenya tutameta generation 21 century riu tiko ingi riu akugete atiriri ni angienda kumenya uri angihota kuungana na inywe na mucoke mutwire atiriri turona twikirite mwikirite t-shirt tofauti red na yellow no twende kumenya atiriri guku nĩ kuga atĩ kana ona ithuĩ no tũgĩe tondũ ithuĩ tũtirĩ. Thank you mũno Ngai amũrathime nĩ tondũ ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Amen. Ithuĩ t-shirt ici mũrona cia white ici koragwo cia officials. Gĩkundi gĩkĩ ti kĩnini twĩ members almost 42 members na members a gĩkundi mekĩraga t-shirt ici ũrona cina mwari ũyũ no rĩu ithuĩ tũkoragwo tũrĩ officials kĩama kĩa officials bana-inĩ itũ mũngĩrora na nĩ tũrĩkĩmĩrora rĩngĩ nĩ ũkuona ũrĩa gũthiĩte officials title akana ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa kwenda kũjoin gĩkundi gĩkĩ nĩ free but nĩ harĩ thogora ũrutagwo nĩ guo ndĩramera thogora ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ tugaga ũũ nĩ slogan itũ ũthingu na ũhoro wa mayo nĩyo tigiti ya kũingĩra Shalom. Yes. Ũguo mũndũ wa kwenda kũingĩra Shalom nĩ ũthingu na ũhoro wa matigiti wa kũingĩra kũ na nĩgetha matũnyite rĩke tũheane namba ũngĩenda gũtũhũra na gũtũmenya harĩa tũrĩ namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩgetha ĩtũkinyĩre na hinya mũno nĩ 0703 955 463 0703 955 463. Amen. Uguo ukihura namba iyo ni ugũtũnyita ukuhura ni kuingira kuri nie na ndikire na kiama giakwa kiria tungĩarĩria nigetha mũtũkinyire harĩa tũrĩ. Nĩtũgoka gũgĩcirĩrĩra hĩndĩ wengĩ. Thank you ndenda ũgeithia andũ nigetha tũkorwo tũkĩhinga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wa Sky Cable na mwĩrori wa Sky Cable niĩ ndĩĩtaga Mĩrĩ wa Njaũ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na niĩ Sky Cable rĩ gũkũ nĩ home. Rĩmwe nĩ njũkaga ndĩta mũigithia ndĩta entwaragia ũhoro wa kũigithia ũhoro wa mĩgũnda na broti na kũgũra manyũmba no mũthĩ njũkĩte gĩkĩgoco. Koguo we wĩ Sky Cable wĩroragĩra ũikarĩte hau twarana na Sky Cable nĩ kũrehagĩra maũndũ mega. Ũmũthĩ nĩ wona twĩna gĩkundi gĩa kũgoca koguo no ũtuĩke ũmwe witũ rũci
Ndiagikena muno. Thank you sana. Ukoretwo uri wa kirathimo. Amen. Ni tondu wa guturehe tukagoca Jehova. Amen. Nginya iguru nario rigatwitikira. Amen. Eni. Na tukuga Sky Cable irathimo muno. Amen. Na turio ni Ngai. Amen. Thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Na nyambe njokerie group ino ngatho ni tondu wa gukorwo tukimeta na magigikorwo agugikinyithia maguru guku ni kuri angi witaga na maagutiria no umuthi inyu ni mukiumire kundu kuraihu muno na mwagituika agukinyithia maguru manyu guku oguo mwagikinyithia maguru mutikiamukire kirathimo murathimwo muno muongerereke na muthie na mbere na mutongere wira-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu na ningithie gutiriha kuma riria ikwihandite thaa 11 nginya thaa ici irathie kwihanda thaa 1 nie njitagwo Praiser na njugaga I'm God's favorite material. Bye bye.